Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi YouTube channel. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega ndĩracokeria Ngai ngatho atũhete tuone na tũtũre na tũkenere na tũmũgoce na tũmwambararie tondũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega ndĩracokeria ngatho nĩ ũndũ waku we ũrathikĩrĩria na ũratwarana naniĩ na ũkoretwo ũgĩtwarana naniĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũthoma kiugo gĩake. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ no ndĩrona kũrĩ andũ tũrathiĩ tũtwaranĩte nao, na ngauga ona arĩa matakinyĩirwo nĩ kiugo gĩkĩ nĩ magũkinyĩrwo na matũkuhĩrĩrie nĩguo tũthikanĩrĩrie. Nyendaga gũthoma kiugo gĩkĩ itakuongerera kana kũrutaruta tondũ nĩ kiugo gĩtheru kĩ ibuku-inĩ rĩrĩa itheru, kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai, maandĩko make matheru. Niĩ nĩkĩo nyendaga gũgũthomera ũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa Ngai agũkũhotithia, na makĩria mothe marĩa matũmaga njuge nginya namba cia magũrũ-inĩ nĩ mũndũ ũngĩenda gũthoma naniĩ, hihi ndarĩ na kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ kana maitho make me thĩna, kana ona harĩa arĩ ndangĩhota gũkorwo agĩthoma no athikĩrĩrie. Na ngũhoya Ngai nĩ agũkũhe ũhoti tũhote gũtwarana hamwe kũringana na ũrĩa agũtũhotithia. Ũmũthĩ tũgũthoma ibuku rĩa Filipi gĩcunjĩ gĩa 2 na gĩcunjĩ gĩa 3. Namba cia magũrũ-inĩ cia kuona na ihenya, mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na gĩkũrũ no tũrathoma kĩrĩa kĩerũ, nĩ namba 1335 o nginya namba 1337. Na okorwo nĩ wonete ibuku rĩu no tũthiĩ na mbere na gũthoma, na we ũkwenda gũthikĩrĩria reke nyambĩrĩrie. Kũngĩgĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani o ro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ a ngoro o ĩmwe. Ningĩ mũtikaneke ũndũ ona ũrĩkũ mwĩna muku kana mwĩgatho. Nĩ kaba mũikarage mwĩnyihĩtie, o mũndũ agĩtua ũrĩa ũngĩ mwega kũrĩ we mwene, na mũtikamenyagĩrĩre o mũndũ maũndũ make moiki, no makĩria o mũndũ nĩamenyagĩrĩre maũndũ ma andũ arĩa angĩ onamo. Gĩagai na ngoro o ro ĩrĩa yarĩ na Kristo Jesũ. We-rĩ, ona aikarĩte ahanaine na Ngai, ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire, agĩikara ahanaine na ngombo, agĩgĩtuĩka wa kũhananio na andũ a gũkũ thĩ. Nake agĩkorwo ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia we mwene, agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo, o kũũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo, Ngai nĩamũtugĩrĩirie mũno, akĩmũtua rĩtwa o rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maru mothe matũragio, o kũrĩa igũrũ, ona gũkũ thĩ, ona rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesũ Kristo nĩwe Mwathani, nĩgetha Ngai ithe witũ agocagwo. Tondũ ũcio, endwa akwa-rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe, na ta rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ ho, rutagĩrai ũhonokio wanyu ũira, mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga, nĩgũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agĩtũmaga mũkenage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtugana. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcũkĩra na magĩke ũũru, o ciana cia Ngai itarĩ na kaũũgũ, mũtũranĩtie na andũ a rũciaro rũrũ
ruogomu na rũtũrĩku, na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩra gũkũ thĩ, mũkĩonanagia ũhoro wa muoyo. Ĩkagai ũguo nĩgetha ngagĩa na ũndũ wa kwĩrahĩra mũthenya ũrĩa wa Kristo, na nĩguo atĩ mĩthiĩre ĩrĩa ndathiaga nayo ndĩarĩ ya tũhũ, o naguo wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩonanagia ndwarĩ wa tũhũ. Na rĩrĩ, ona thakame yakwa ĩngĩitwo igũrũ rĩa igongona rĩanyu rĩrĩa mũrutagĩra Ngai mũkĩmũtungatagĩra, na nĩrĩo wĩtĩkio wanyu-rĩ, nĩ gũkena ngenaga na ngacanjamũka hamwe na inyuĩ inyuothe. Ona inyuĩ no kinya mũkenage na mũcanjamũke hamwe na niĩ. No rĩrĩ, nĩ njĩrĩgĩrĩire ndĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ atĩ nĩ ndĩmũtũmĩra Timotheo thutha wa matukũ manyinyi, nĩgetha nganyamarũrwo wega ngoro ndamenya ũhoro wanyu ũrĩa wĩikaire. Nĩ gũkorwo ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũndũkĩtie ngoro take ũrĩa ũngĩmũhang'ĩra na ma. Tondũ arĩa angĩ othe-rĩ, mabataragio no maũndũ mao ene na ti maũndũ ma Jesũ Kristo. No rĩrĩ, nĩ mũĩ ũrĩa ũmenyekete arĩ mwega, mũkamenya atĩ o ta ũrĩa mwana atungatagĩra ithe, noguo atũire atungatagĩra hamwe na niĩ tũkĩhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩ, nĩwe njĩrĩgĩrĩire atĩ ngũmũtũmĩra narua ndarĩkia kũmenya ũrĩa ũhoro wakwa ũrĩikara. No nĩ ndĩhokaga Mwathani atĩ nĩarĩhotithagia gũka niĩ mwene thutha wa matukũ manyinyi. No rĩrĩ, nĩ nyonete atĩ nĩ mbatairio nĩ kũmũtũmĩra Eparodito, mũrũ wa ithe witũ, ũrĩa tũrutithanagia wĩra nake, o ũrĩa ningĩ tũrũagĩrĩra ũhoro wa Ngai nake, na nĩwe mũtũmwo wanyu ona ndungata ya kũndungatagĩra mabataro-inĩ makwa. Nĩ gũkorwo nĩamwĩrĩragĩria inyuothe na agatũũra aiguĩte kĩeha nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaiguĩte atĩ arĩ mũrũaru. Na ti-itherũ nĩehĩirwo mũno agakuhĩrĩria gũkua. No Ngai nĩamũiguĩrĩire tha, na to we wiki, ona niĩ nĩanjiguĩrĩire tha, nĩguo ndikae kũrũndĩrĩrwo mathĩna. Nĩ ũndũ wa ũguo, nĩndamũtũma ndĩyendeire mũno makĩria, nĩgetha mũgakena muonane nake rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo ona niĩ nyihanyihĩrwo nĩ kĩeha. Tondũ ũcio-rĩ, mũkũngũĩrei thĩinĩ wa Mwathani mũkenete mũno, nao andũ arĩa matariĩ take-rĩ, matiagei. Nĩ gũkorwo nĩakuhĩrĩirie gũkua nĩ ũndũ wa ũrĩa arutaga wĩra wa Kristo ategũcaĩra muoyo wake, nĩgetha andungatĩre ithenya rĩanyu harĩa mwatigarĩtie. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Naguo ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, ariũ a ithe witũ, kenagai thĩinĩ wa Mwathani, na ũhoro wa gũcokera maũndũ mamwe rĩrĩa ngũmwandĩkĩra ndikuona tarĩ ũhoro wa kũũnogia, no inyuĩ-rĩ, nĩmwagĩrĩire nĩ ũndũ wa kũmũtirĩrĩra. Wĩmenyagĩrĩrei arĩa mahana ta magui, mwĩmenyagĩrĩre arĩa marutaga mawĩra moru, na mwĩmenyagĩrĩre andũ arĩa metemengaga mĩĩrĩ yao, nĩ ũndũ nĩ ithuĩ tũrũaga na ma, no ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai tũkĩmũhoyaga na maroho maitũ, na tũkerahaga nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ, na tũtiĩhokaga ũhoro wa mwĩrĩ. No ingĩkĩenda-rĩ, ona niĩ ndahota kwĩhoka ũhoro wa mwĩrĩ. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ wĩciragia atĩ ena ũndũ angĩhokera ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ-rĩ, niĩ nĩndĩmũkĩrĩtie. Nĩ gũkorwo nĩndarũithirio mũthenya wa 8 na ndĩ wa rũciaro rwa Isiraeli na wa mũhĩrĩga wa Benjamini,
na ndĩ Mũhibirania waciarĩirwo nĩ Ahibirania. Ha ũhoro wa watho-rĩ, ndĩ Mũfarisai, na ha ũhoro wa kĩyo-rĩ, ndatuire nyariraga kanitha, na ha ũhoro wa ũthingu ũrĩa umaga na watho-rĩ, ndiarĩ na ũcuuke. Ĩndĩ maũndũ macio ndatuaga atĩ marĩ na umithio-rĩ, nĩmo ndĩkĩtie gũtua atĩ nĩ ma tũhũ tondũ wa kũgĩa na Kristo. Ĩni, ona maũndũ mothe-rĩ, ndĩmatuaga ma tũhũ, kuona atĩ rĩu nĩmenyete Kristo Jesũ Mwathani wakwa na ũmenyi ũrĩa ũkĩrĩte kũna maũndũ macio mangĩ mothe. Nĩ tondũ wake, ndoririo nĩ indo ciothe, na ngacitua o ta mahuti ma gũteo, nĩgetha ndĩgĩĩre na Kristo, na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wake, itakĩrĩ na ũthingu wakwa mwene, o wa mũthemba ũcio umanaga na watho, tiga o ũrĩa umanaga na ũhoro wa gwĩtĩkia Kristo, o ũthingu ũrĩa umaga kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, na ningĩ nĩgetha ndĩmũmenye we, ona amenye hinya ũrĩa umanaga na kũriũka gwake, na tũgwatanĩre nake mĩnyamaro yake, na hananio nake ũhoro-inĩ wa gũkua, nĩguo atĩ kũngĩkĩhoteka ngakinyĩrĩria ũhoro wa kũriũkio nyume kũrĩ arĩa akuũ. Ngiuga ũguo-rĩ, ti ta kuuga atĩ nĩ ndĩkĩtie gũkinya hau, ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna, ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere, nĩguo atĩ kwahoteka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo Jesũ. Ariũ a Ithe witũ, ndikuona ta ndĩkĩtie kũnyita, na ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe atĩrĩ, nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ o na mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima, nĩ tũtũũre twĩciragia ũguo, na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ-rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩarĩmũguũrĩria. No rĩrĩ, harĩa tũrĩkĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire naho. Ariũ a Ithe witũ, wĩgerekanagiei na niĩ, ningĩ mũbarage wega andũ arĩa mathiaga na mĩthiĩre o ĩrĩa twamuonagĩrĩria, tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kuohania atĩ nĩ thũ cia mũtharaba wa Kristo, o arĩa ndanamwĩra ũhoro wao kaingĩ. O na rĩu ngũmwĩra ũhoro wao ngĩitaga maithori. Andũ acio-rĩ, kũrigĩrĩria kwao nĩ gũtonya magatoma, ngai yao nĩyo nda, naguo ũndũ ũrĩa wa kũmaconora nĩguo megocaga nĩ ũndũ waguo, ningĩ metaranagia maũndũ o ma gũkũ thĩ. Nĩ gũkorwo bũrũri ũrĩa tũrĩ naguo kĩũmbe nĩ kũrĩa igũrũ, na gwetagĩrĩra mũhonokia ũrĩa ũkoima kũu, nĩwe Mwathani Jesũ Kristo, ũrĩa ũkagarũra mwĩrĩ ũyũ witũ ũhinyaraga, ũhananio na mwĩrĩ wake wĩ na riri, nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, wa gũtũma o maũndũ mothe mathĩkage nĩwe. Tũgũkinyia ithomo ritũ hau mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme ituĩke cia gũteithia ngoro yaku ona muoyo waku. Makĩria mothe, atũme ũtaũkĩrwo kũringana na ũrĩa we agũkũhotithia. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ithomo rĩu rĩngĩ, na ngũkwĩra ũtindie thayũ, na Ngai wa muoyo akũmenyerere. Nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ, na nĩ ndakena.